Nĩ marakuona ta twaririe na njĩra nguhĩ twĩre marĩtwa maku ma kĩbandĩ na rĩtwa rĩrĩ mũthara wĩthĩ rĩaumire ha. Niĩ njĩtagwo Danikani Kĩirũ wa Karathe na gũkũ nĩ Thirikwa thĩinĩ wa Munga sub location, Gacarau location, Kagema sub location, sub county, Murang'a county. Na niĩ ngoretwo ngĩthimĩte mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 30 ndĩ thĩinĩ wa land adjudication na nĩ ndacokire nĩ ndatacagwo thĩinĩ wa survey of Kinya. Ndathiĩte 1972 ndathiĩte thĩinĩ wa survey of Kinya kũrĩa Muthaiga ngĩikara kĩrita 6 months. Koguo nĩ ngoretwo ndĩ na experience cia ũhoro wa mĩgũnda. Marĩtwa maku ma kĩbandĩ na rĩtwa mũthara wĩthĩ rĩaumire kũ? Rĩtwa rĩakwa rĩa kĩbandĩ nĩ Kĩirũ Karathe na rĩtwa rĩa mũthara wĩthĩ ndĩ mwanake nĩ ndakoragwo na anake angĩ a rika ritũ arĩa twarutaga wĩra nao kana twagimanire nao na ndamera turute wĩra na kĩo nĩgetha mũndũ agĩkũra agakoragwo na kanyamũ angĩhota kũrĩa. Koguo niĩ ndagerie kũruta wĩra na kĩo na Ngai akĩndeithia ngĩheo ciana na ciana icio nĩ ngeretie gũthomithia na othe nĩ athomu kinya ona rĩu me mawĩra-inĩ na ngĩmaretwo wa guka na cũcũ. Rĩu haha nĩ twaria ũhoro wa mĩgũnda nĩ ndĩrona nĩ ũnyitĩte mabu na kaingĩ baba witũ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mĩgũnda rĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mbara ndeme ngano iria cionekaga mĩciĩ nĩ ũndũ wa mbara cia mĩgũnda na nĩ tũĩ andũ ta inyuĩ surveyors arĩa mũthiaga gwatũra mĩgũnda no ũkorwo hihi ona wanekora hatĩka-inĩ ũgakora wathiĩ gwatũra mũgũnda kũndũ na ũhoro ũcio ndũretĩkĩrĩka ũgekora hihi ũkĩhũrwo. Tũtarĩrie hihi mamwe ma mathĩna marĩa wanacemania namo ũcoke ũtwĩre nĩkĩ gĩkĩ ũnyitĩte. Mathĩna mamwe twanacemania namo kana ndacemania namo tũgĩthima mĩgũnda ya andũ wahota gũkora andũ nĩ mũgũnda ũrenda kũgaĩra andũ 3 kana 4 na ciana icio amwe matikwenda mũgũnda ũcio ũgaĩrwo na kũrĩ marenda mũgũnda ũcio ũgaĩrwo. Koguo rĩngĩ nĩ twageragia kũmarĩria kinya na aciari ao kinya rĩngĩ makaiguithania mũgũnda ũcio tũgatũra kana rĩngĩ mũgũnda ũcio ũkarema tũkamakĩmera mwambai mũrũgũme tũgakĩmariba kwa survey of Kinya rĩngĩ nĩgetha magacoka meciria kũgaya mũgũnda ũcio rĩngĩ. Mwanahũrwo hihi kana mũkaingatwo ũndũ mũthiĩte gwatũra mũgũnda? Ti kaingĩ mũno kũndũ kũingĩ twanahũrwo tondũ mĩgũnda mĩingĩ twakoragwo nĩ maiguithanĩtie magĩtwĩta kana ũgĩthiĩ kũgaĩra mũndũ ũcio mũgũnda nĩ akoragwo maiguithanĩtie na mwena ũcio na mwena ũyũ ũngĩ andũ acio nĩ makoragwo maiguanĩte. Koguo ti mbara nene twanakorana nacio kana ndanakorana nacio. Haya ndĩrona haha wĩna mabu ndĩmĩte mabu niĩ nĩguo ingĩmĩta na maitho makwa marĩa ndĩrona. Aya ta tũtarĩrie nĩkĩ gĩkĩ na njĩra nguhĩ mũno. Ĩno nyitĩte haha nĩ mabu ya mĩgũnda. Okay. Ĩno nyitĩte haha nĩ mabu ya mĩgũnda ĩrĩa tũgayaga na scale yayo ndĩnayo haha. Koguo mĩgũnda ĩno ũthiaga kwa mwene mũgũnda agagũkuonia mũgũnda wake nĩguo ũyũ nĩ namba cigana ũna wagĩthiĩ kuo ũgagĩthiĩ ũgathima mũgũnda ũcio ũgathima mũtwe-inĩ na magũrũ-inĩ na nĩ twacoka tũgagĩkĩra kĩboya kĩa mũtwe-inĩ na magũrũ-inĩ. Warĩkia gũthima ũkamenya nĩ measurement cigana biti cigana ũna nĩgetha ũcoke wĩkĩre ũganie mũgũnda ũcio. Haya na nĩ ũndũ wa marika maya manini marĩa ciana iria iroka kahinda no ũhote gũtũtarĩria ngũrani ya kĩboya na bikoni na okay nĩ njiguaga marĩtwa maingĩ no iria ndĩraririkana nĩ kĩboya na bikoni no ũhote gũtũtarĩria ngũrani nĩkĩ? Bikoni mũgũnda ũrĩa ũkoragwo ũgaĩtwo ũgekĩrwo cuma rĩngĩ kana akorwo nĩ ũthiũrũkagĩrio ũgakorogwo mũtwe-inĩ na magũrũ-inĩ mĩena yerĩ mũgũnda wa mũndũ nĩgetha bikoni icio itingĩũra tondũ ona thĩinĩ wa settlement noguo twĩkaga kana kwanekwo. Mĩgũnda mĩingĩ nĩguo ĩkagwo nĩ mũndũ nĩgetha mũgũnda nĩ ũraga ũgacoka no ningĩ wenjerwo kĩboya wacario mwaka bikoni ĩyo nĩ yonekaga harĩa ĩrĩ. Koguo ĩyo nĩ bikoni. Kĩboya nakĩo nĩ mũgũnda rĩrĩa ũkũgaywo ũhandagwo kĩboya akorwo nĩ mũgũnda twarĩkia gũthima ũkamenya nĩ measurement cigana ũna ũkagania maita merĩ o ũrĩa mũgũnda ũkwĩrwo nĩ mwene ũgakĩhanda kĩboya kĩa mbere kĩa mũtwe-inĩ na magũrũ-inĩ. Ũgacoka rĩu kuma hau nĩguo kuoya raini ũgakĩoya raini ya kĩboya kĩu na gĩkĩ kĩngĩ kĩa mũtwe-inĩ na magũrũ-inĩ ũgagĩka straight line
riu straight line iyo no gucoka wikire mihaka. Na hihi nĩ mahĩtia marĩkũ mũno mekagwo nĩ surveyors? Nĩ njiguaga gũkĩrwo atĩ mũhaka nĩ wagonyokire kana nĩ wagonyirwo. Nĩ mahĩtia marĩkũ mũno mekagwo nĩ surveyors, na ihoya rĩaku kũrĩ surveyors arĩa maroka kahinda-inĩ gaka? No njũrie surveyors arĩa mekuo tondũ nĩ anake anini, hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ gũthima mũgũnda wa mũndũ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ akwĩraga ngĩrĩria kamũhaka hanini, no ũhoro wa kwaria ũhoro wa ma, wakorwo nĩ ũkwenda kũruta wĩra waku mwega, ruta exactly ũrĩa mũgũnda ũcio ũhana. Akorwo nĩ gũthima ũthime ũrĩa wagĩrĩire, no ndũgakĩrĩrie mũndũ. Wakorwo wĩrirwo mũgũnda maita merĩ ũkũgania, ũganie maita merĩ. Akorwo nĩ mĩgũnda ya andũ atatũ, ũmĩganie ĩrĩ equal ũrĩa wagaya. Ũguo na njĩra nguhĩ, ungumania wa mĩgũnda no ũgeragia mũno gũikio mũhwa mũno kũrĩa kwĩ surveyors, mũndũ nĩ augaga akĩrĩrio. Na kũrĩ hihi mekaga ũguo? Reke njuge kahinda karĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũcio, tũmahĩtia tũtiagaga hangĩ na hangĩ, tondũ andũ nĩ different, nĩ ngũrani, o mũndũ arĩ mũrutĩre wake wa wĩra. No ti aingĩ mũno, kũndũ kũingĩ nĩ arĩa tũgeragia kũruta wĩra exactly ũrĩa mũgũnda ũhana. Na nĩ ndĩrakena tondũ ndakinya haha nĩ ndakora Wanjĩra ũrarĩ na Gen 1, Gen 2, na ndagĩkora atumia aku nĩ ũhotete gũkorwo makĩire wega. Hihi no ũgwete kaũndũ kanini kegiĩ bamĩrĩ yaku? Yes. Niĩ nĩ mũtumia wakwa wa mbere Gen 1 kana Gen Wanjikũ wa Kĩirũ, ndamũhikirie mwaka-inĩ wa 1951, na Ngai nĩ atũrathimire na ciana 6. Na wa kerĩ? 1954 ndacokire ngĩgĩa na mũtumia ũngĩ ũgwĩtwo Gen 2, nake nĩtagwo Gen Waceke, nake nĩ twarathimwo na ciana iria twĩna ciana ta 9. Thank you. Ngai akũiga matukũ maingĩ, nĩ ũraruta wĩra mwega. Ndarora nĩ ndĩrona wĩna nginya biti na indo nyingĩ mũno cia wĩra. Nĩ ngũkũhe mathaa mangĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũgũthiĩ nawe gũkũ mũgũnda, ũnyonie ũrĩa watũraga mũgũnda, ũrĩa ũhandaga ibũya na nginya mbikoni, na nĩ ndakena. Ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũtharawĩthĩ, na nĩwaigua ena mĩaka makĩria ma kĩndũ 90, na no araruta wĩra, aranjĩra nĩ 94, mĩaka 94, na no araruta wĩra wa gwatũra mĩgũnda. Na mutumia ũcio wake akĩgweta wa Gen 1 nĩ arĩkirie kũhurũka, no kahinda-inĩ gaka akĩrĩ na mutumia wake wa Gen 2. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa mutumia ũgwĩtwo Sarah Mũhoya, andũ aingĩ nĩ moĩ Sarah Mũhoya, na tũgakĩendera muthuri ũyũ maica maraya na athiĩ na mbere na kũruta wĩra wa gũkorwo agĩatũra mĩgũnda. Ũtangĩkorwo wĩna kĩũria wa Ngeci wa Kariũki, handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, kuma itũra rĩa Thirikwa, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Wambui nĩ thengio, mũthuri ũcio nĩ angenia, na nĩ njũĩ rĩrĩa mũrĩaranĩria nake rĩngĩ nĩ ũrĩ mwĩra kwĩre thiri ya gũkorwo na mĩaka 94 arũngarĩtie ũguo. Karĩ kĩarĩa andũ marakĩhurũka na mĩaka 70 makambia kũinama na mĩaka 50. Nĩ tũngĩenda kũmenya thiri yake, no nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hĩndĩ ĩngĩ. Mwĩre nĩ twakena, Ngai athiĩ na mbere na kũmũtũria. Tũgĩthiĩ nginyagia kaunti ya Naikuru wa Ng'ombe, nake nĩ aratwĩra atĩ kũrĩ na atongoria a ngathĩ ngũrani cia ũtongoria thirikari-inĩ arĩa megũthiĩ gũthũrima reri ĩrĩa ĩrakwo werũ kũrĩa mwena wa Naikuru. Wa Ng'ombe, kũrĩ we, good morning, we mwena ũrĩkũ? Good morning, wa Ngeci wa Kariũki, na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, no ihinda-inĩ ndĩrĩ ceceni-inĩ ya reri kana ceceni ya mũgithi thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru kana thĩinĩ wa taũni ya Naikuru, na kũrĩa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtabarĩri mũnene, mũtabarĩri wa mĩhang'o thĩinĩ wa Ministry ya Defence thirikari-inĩ nene, mũndũ ũgwĩtwo Peter Ondoyo egũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa reri, oro hamwe na atongoria a ngothe citiganĩte cia rũhonge rwa mbirarũ thĩinĩ wa bũrũri, makĩria mũno gũthũrima waki werũ wa reri ĩno na ĩrĩa yumĩte o mwena wa Naivasha ĩgatambũrũka o nginyagia Gĩthumo. Mwĩroreri wa Kameme TV gũkũmenyithia nĩ atĩ waki werũ ũyũ wa reri ũkĩte thutha wa waki wa reri ya kĩrĩu ĩrĩa ya SGR ĩrĩa yakirwo na itĩna rĩa mbere rĩa kuma Mombatha nginyagia Nairobi, ĩgĩcoka itĩna rĩa kerĩ na rĩrĩa rĩrarugũririo mwaka mũhĩtũku nĩ mũtongoria wa bũrũri mweri-inĩ wa ĩnana, ĩgĩakwo kuma mwena wa Nairobi o nginyagia mwena wa Naivasha. Na thutha wa gũkinya mwena wa Naivasha, thirikari nĩ yarĩ na itanya rĩa gũkorwo ĩgĩtambũrũkia mwako ũcio wa reri ya kĩrĩu
o kumagia Naivasha nginyagia mwena wa Githumo na undu ucio ndwakorirwo ukihanika na thutha wa tafari ukorwo ikirugama kumana na wagi wa kigena kiria thirikari yakoragwo igetha kuma kuri thirikari ya bururi wa China ni macokereirie gukorwo makiro uria mangikorwo makiruguria horo wa reri iria ya tene ino ni reri ino ya hingo miaka ya kirio miaka igana rimwe kuma riria yakianjiri kuruta wira riu kurikana wakito ni ukoretwo ugithi na mbere mwena uria wa Nanyuki orondo umwe na mwena uria ungi wa mwena uria wa Nyeri ni kurikana wa huago gia giti athi gukuo ni reri gukuo ni mugithi ni waki ukoretwo ugithi na mbere na riu mwena uyu wa Naikuru na makiria muno handu haria akoragwo na ukui munene wa mirigo ni ukurika ni ukumenya ati mundu wa Kameme TV gwakinya ni umagaria wa mirigo kuma mwena wa Mombatha o nginyagia barabara ino yothe ya kuma Mombatha Nairobi Naikuru Eldoret nginyagia Maraba ni mu wa barabara iria ikoragwo na mihango minene muno ya marori ma mathabari ndaya na waki uyu wa reri ino njeru utanyitwo gukorwo kirugurio nigo gutigirira ati umagaria wa mirigo no wakorwo ugithie na mbere ihinda-ini ri hari turugamite hari ceceni-ini iria yari ya reri ngo ya tene na iria ikoretwo ikirotwo kiri ya reri no korwo mihango ni gikoretwo gikunderite bicio rakorwo kiona ni imwe wa biacara iria ciakoragwo igithi na mbere ahingwira mwaka uyu kana mihango no yakoragwo igithi na ikiruta wira na njira iria yagirire gugucokia here gukinyitie ni ati thutha wa kuruguria kwa waki uyu mweru wa reri ino ya tene ni ati thirikari yakorirwo ikirora ikirigira gukorwo ikinyitana na mabururi ma nanja kana mabururi ungi wa nanja ni gutigira ati ni yakorwo ikiaka weru reri ino ya tene no ithenya-ini ni yakorirwo ikigarura na gukorwo ikihuthira engineers a reri orondo umwe na ruhonge rwa NYS na ria makoretwo kiumia kihituku makoretwo makiruta wira wa gutheria na guthondeka kundu guku kuma mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri wenana na nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩtanywo yaratanyitwo kũrĩ kĩambĩrĩria mweri-inĩ wenana kĩambĩrĩria kĩa mweri wenana ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia kwa ihinda rĩa mĩeri 8 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũtambũrũko wa kilomita 216 kuma Naivasha o nginyagia Githumo nĩ wakorwo ũgĩthondekwo werũ na wakorwo ũkĩhũthĩka. Reri ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwa ihinda kũrĩ na kũrĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na makĩria mũno nĩ ĩno ya ĩtambũrũkĩte kuma Naikuru nginyagia mwena wa Githumo no ndĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kumana na gũthũkanga kwayo kuria ikoretwo hihi ithukangitio na igakorwo igicungiria kunyihio kwa mirigo ĩrĩa ikoretwo igikuirwo iguru wa reri ino orondo umwe na kunyihia thibidi ya mugithi ĩrĩa irakorwo ikihuthira hindi ĩrĩa yakiumagaria mirigo ĩno no ihinda-inĩ rĩrĩ macoke kana thirikari ikoretwo rĩu irongoria ikorwo ikiruguria na igithondeka werũ reri ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ikiandandũra ũkui wa mirigo orondo umwe na kwandandũra ihenya rĩa kana thibidi ĩrĩa mugithi ũkĩhuthĩra igũrũ ũrahũthĩra reri ĩno. Reri ĩtakoretwo ĩkĩhũthĩka kwa ihinda nĩ reri ya kuma mwena ũyũ wa Naikuru Njoro mundu kundu gwitwo Rũndiani ikaigĩra Muhoroni nginyagia Butere kũu nĩ ĩkoretwo ĩtekũhũthĩka mũno no ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na makĩria mũno itanya rĩake na kana nĩ mũbango ĩrĩgi gũkorwo ũkĩarahũra wonjoria mĩhango ya wonjoria thĩinĩ wa kũrĩa reri nĩ ũkorwo ĩgĩtuĩkanĩria nĩ ũkũririkana mwena ũrĩa wa Githumo kũrĩa mĩrigo nĩ ĩrĩgirwo kwĩitũrũra kũrĩ na port ĩkoretwo ĩgĩakwo werũ ya mũigana wa birioni 3 na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrugũrio ihinda-inĩ o rĩothe amu nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩka na gũkorwo makĩnyitithania matũũra ma Mombatha Naivasha Naikuru o nginyagia mwena wa Githumo harĩ ũkui wa mĩrigo nĩ ũndũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩarahũra makĩria mũno wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri marĩa makoragwo makĩhoka iria rĩa Lake Victoria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩrigo nĩ yakorwo ĩgĩtonya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ hau marĩa nĩ Uganda ũndũ ũmwe na Burundi na Rwanda na hihi na bũrũri wa Congo makĩhũthĩra iria rĩa Lake Victoria ũgĩtanywo atĩ nĩ ũkorwo ũkĩarahũra wonjoria mũno makĩria mũno matũũra marĩa ma Githumo ũndũ ũmwe na Naikuru. Kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩgunĩka mũno na reri ĩno kuona atĩ kũrĩ na arĩa makoragwo makiumagaria mĩrigo hĩndĩ ĩyo no ihinda-inĩ ĩkoretwo ĩkĩritũha mũno kumana na miumagarĩre ya bara hihi mũgithi ũgĩtanywo gũkorwo ũkĩarahũra maũndũ megiĩ mainie na ũrĩmi gwakinya nĩ ũrĩmi kwarĩ no maũndũ megiĩ ũrĩmi wa Beniko ta matũũra ma Eburu oro ũndũ ũmwe na matũũra ma Bahati na matũũra ma Elbagon hihi maũndũ macio maitanywo gũkorwo makĩarahũka werũ ũmũthĩ nĩ tũkorwo tũkĩrũmania na riboti nĩguo tũkorwo tũkĩmenya hihi CS ũyũ wa defense maũndũ marĩa gũkorwo akĩarĩrĩria na makĩria mũno kwenda kũmenya andũ arĩa marĩkĩtie gũkorwo makĩgwatĩra mĩgũnda ya reri na andũ arĩa magakorwo hihi marĩkĩtie gũkomborithio mĩgũnda ya reri hihi rũciũ ũrorwo ikairia atĩ mbiacara iria maigithĩtie thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo kana nĩ igũkorwo ikĩhutio nĩ imwe wa ciũria icio tũkorwo tũkĩũria mũndũ gwĩtwo Peter Ondoyo nĩgetha kwage tũcokerie imwe wa ciũria icio nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi gũkĩarahũka kwa mĩhango ĩno ya gũkua mĩrigo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩa. Nĩ riboti ĩyo tũkorwo tũkĩrũmania nayo kuma rĩu nginyagia mathaa-inĩ macio mangĩ nĩ gũtiga atĩ twakũmenyithia makĩria na njĩra ithiranĩte mĩhango ĩno ya kwarahũra waki ũyũ wa reri ĩno
na ndakumenyithia iri no raihu wa kilomita 216 netanyitwo kana gwara hora kuguothe gutanyitwo gukorwo ukihuthira mieri 8 na mihango ikorwo gicokeria ota mutugo kana uri yakoragwo igithii na mbere matuko macio kana ikorwo ikigacira gukira uria ikoretwo igithii na mbere ihinda-ini riri macio ni muturarumanira na mukuma kaunti ino na Nakuru no ihinda-ini tikira gogi gucoke muno gwa studio kuri mundu gutwa Wageci wa Kariuki bare meko makiumira na Kameme ko makiriruka kuma kaunti ino na Nakuru no tuguthio na mbere na gukumenyithia kuriwe mundu gutwa Wageci wa Kariuki. Thengio muno wa ng'ombe tugukorwo tukihiuka nginyagia kuria Watson Gishu kwi Duncan Wanga kuria nake gukorwo agitwira ati muteng'eri Eliud Kipchoge ni akorwo tuniarigirirwo gukorwo agithi kuheana irio kuri ateng'eri aria meka beini tukorwo tukinyitanira na Duncan Wanga na nigetha atuhe ndeto icio cia Eliud Kipchoge. Good morning. Good morning nwega muno wa Geshide county no ya Watson Gishu kuria umuthi turokeire uhoro wigi mahenya aya othe urona thutha wakwa ni ateng'eri muci uyu wa Iteno umuthi tutie Watson Gishu na ni kundu kuikaine na ateng'eri aingi muno aria maunite record thi ngima ti Kenya iri iki tukianjiria na Dennis Kimeto uria onire record kuria Boston igicoke kiunwo ni mundu witagwo Wilson Kipsang na muthenya wa umuthi twina mundu witagwo Eliud Kipchoge uria unyitireire rekodi iyo na muthenya wa umuthi na tukuna rekodi tondu ni mundu uteng'erete ihenya thi wa mathaa meri maria moikaine muno kuria Ineos na ni mundu oikaine muno ni mundu teng'eraga tathia na aya othe urona haha ni ateng'eri aria mahetwo irio ni undu wa COVID-19 tondu aingi ao matihotete kuona gia kuria na tukwaranirie mwe kwa mwe na Eliud karibu sana na tunashukuru sana wewe kuwa karibu siku hii leo katika Kameme TV. Utuambie siku ya leo umekuja kufanya kazi kitu gani? Siku ya leo nimeshirikiana Eliud Kipchoge Foundation, nimeshirikiana na AFSA, benki ya AFSA ili kupatia chakula wale wanariadha wenye wamekongwa na hii changa la COVID-19. Yes. Na labda mbona umeamua kupea wanariadha hii chakula kwa sababu ya COVID-19? Unajua wachezaji wanategemea kucheza ndio wapate mapato yao na waweke chakula meza. Ndio nilikumbuka ya kwamba kwa sababu mimi mwenyewe najua uchungu ya kuamka asubuhi kwenda mazoezi bila chakula. Ndio nilifikiria wacha nianzishe foundation, na foundation yangu ianze kupatia chakula au angalau tukitembea polepole tuone hii changa la COVID-19 vile inaenda. Labda unatarajia kupea wakimbiaji wangapi hii chakula? Leo hapa Iten tunapea wakimbiaji 100. Tutasafiri mpaka Kaptagat tupeo wachezaji wengine 100. Alafu tuende mpaka Nandi Kapsabet tupee wachezaji wengine 100. Na labda kwa ufupi tu, labda hii COVID imeweza kuathiri maazimio yako ya mbio mwaka huu? Imeathiri maazimio yangu. Mbio mingi imepostponediwa, ingine imekanseliwa, lakini hiyo ndio changamoto ya maisha. Na labda tutarajie nini mwaka huu kutoka kwa sababu najua programu yako imeweza kuathirika kidogo? Najitayarisha sasa kwa mbio za London. Na natarajia tutakimbia mzuri London na tupatie motisha wale watu wengine wenye wako kwa hii mambo ya mbio na wale wenye wanapambana na kasa sawa kwa dunia yote. Asante, tuko tunashirikiana na baadaye. Na twina aria manyitanire nake ni adu AFSA. Sijui mbona umeweza kupartner na Eliud kuweza kuleta chakula hapa? I think ya kwanza ni kwamba kazi Eliud anayofanya na foundation yake ni kazi kuu sana. Kusaidia wanariadha chipukizi na kusaidia wanariadha wenye ndio mashujaa wa kesho. Hawa wanariadha wanajikakamua kabisa ndio kuleta dhamana kubwa kwa nchi yetu ya Kenya. Na ukiona mahali Eliud yeye mwenyewe alianza na mahali amefika, anakuja tena kusaidiana na wanariadha chipukizi. Tumeona ya kwamba kama benki na shirika la AFSA ni motisho kubwa sana kwetu. Ndio hawa mashujaa wa kesho wapate kupata bidhaa za kuwasaidia na mazoezi yao, sababu wao ndio pride of Kenya. Wao ndio wanafanya sisi tunajivunia kama wa Kenya. Na kama benki ya AFSA tunataka kushikana na Eliud Kipchoge Foundation kwa hii mambo yake pia na kushikana na yeye kuendelea huko mbele, hawa chipukizi wakijikakamua wakuwe professional athletes kama Eliud, pia tukuwe na wao. Ndio maana tunaanza hii safari pamoja na Eliud Kipchoge Foundation.
Sa Wageci ni igwira kuma Kipchoge na twina mutang'eri umwe haha uweze kutuambia katika hii foundation imeweza kuwatembelea katika kambi hii, sijui imekuwa na manufaa gani kwenye? Asante sana. Kwa majina naitwa Bondwis Kibiwat. Na unakimbia mbio gani uweze kutuambia? Mimi nakimbia 10k and half. Yeah. Sasa hii itakuwa na manufaa gani kuweza kuletewa chakula kama ama COVID imeweza kuadhiri vipi? Imetuadhiri juu hakuna race hizi, race yote wali cancels. Yeah. Na labda unaona mlikuwa mnatumia hii mbio kujiweza kujipea kipato. Sijui kwa saa hii unaonaje wakati COVID-19 mnaweza kujimudu aje kimapato? Kiweza kuongea na nguvu kidogo. Sasa hizi maisha imekuwa ngumu sana juu hakuna any race, wali cancel races yote. Yeah. Na pia kimapato chakula mnapataje ama kwa misaada kama hii itaweza kuwasaidiaje? Kwa hii msaada ya Eliud Kipchoge itatusaidia, itatusukuma hata kitu kama wiki 2. Yeah. Wageci niwe igwira aya ni ateng'eri twateng'eri tu ria umenyerete kuona no ni ateng'eri aingi muno ni ateng'eri moekaine muno na COVID-19 ni hotete kurehe gutuma matikone gya kuria tondu makimenyerete kuona irio ciao ni undu wa mahenya na maundu matigaine ni aingi muno kuma county no ya Elgeyo Marakwet togo ndakwira ni aingi muno aria moekaine na ona aria maracindia ama kuria monako akwi thiku 3 thiru uguo makoretwo makiruta kuma county ino ya Elgeyo Marakwet na makiuma tumenyaga mathia gucinda no nginya mone gold, silver kana bronze ni andu moekaine muno kana ateng'eri moekaine muno thina wa mahenya na thutha wa kani urona ni hakui ateng'eri 100 na ni aingi aya ni anini na turerigirira maguthii na mbere guteng'era na mathii na mbere kurehe ngumo thina wa Kenya ona gutuika mena thina wa irio na kwiruta tondu aingi ao matikihotera guteng'era na ni undu wa COVID-19 kwaga kuona kuria mangithie guteng'era. Ndiena maingi kuma mucio uyu wa Iten county ya Elgeyo Marakwet ngigucokia studio korwo wina kiuria no kinjurie. Thengio muno Duncan, ni thengio ni undu wa rugano ruu na ni thengio na wire Eliud arorathimwo na muteithia wa muthini ni Ngai agwatagio ngwatio na ni njui rugano ruu ni ugutuhaririria mathaini ma thaa 7 na hwaini. Tukorwo ngikuririkania uhoro wa Uswazi Front ni undu wa gukorwo giaka buroti yaku iyo ikorirwo ikwamite kou wakorirwo ukigura mugunda na nowe utakite tondu nowe utari na mbeca nyumba yaku yakwamire marakwira ni maroka guguteithiriria we na magakuhe ngombo ya gukorwo ugiaka na ugaka nyumba ciaku cia rentals na ya guikara mukarihana na magakoragwo makioya gicunji kia 70 hari mbeca ciaku iria ugukorwo kiona kumana na umatho wa nyumba icio ciaku nawe ukona gicunji kia 30 hari miaka 15 no kwandikanira mukwandikanira na nigetha mwitikiranirie na marenda gukorwo mena title D na nigetha muthie muikare thina wakiri mwandikanire namba ciao cia thimu ni 0720 25507 0720 25507 kana 0753416020 0753416020 Uswazi Front magakwira kiroto giaku ni megukihingia na tuthie kuria mwena wa Mombatha kuria tugukorwo tukinyitanira na ndegwa kuria rauga mwandiki mukaru thiini wa ministry ya mbeu njithi guku bururi-ini Julius Korir ni atanyitwo gucerera center cia mbeu njithi mwena wa Bombolulu county-ini ya Mombatha no mbere ndaya kuhana atia ndegwa mwena ucio wa Mombatha. Thank you muno Wangeci wa Kariuki wiko studio guko kuri thayo na nitwarahukire o wega na thaa ici ni kumurikithia ndrumeni ya Kameme TV thiini wa matura na makeria thiini wa itura ria Mbumbururu thiini wa county ya Mombatha kuria ndirarumanirira na uhoro ati PS wa mbeu njithi guku bururi-ini niwe Julius Korir ekinyitie mwena uyu wa Mbumbururu niguo akorwo akimurika maundu megemainie na mbeu njithi hihi akorwo agithuri matafarira itiganite o hamwe na kurora mbeu njithi niki makoretwo magika kahinda-ini gaka nitukuririkana ati thirikari ino ya Jubilee ikoretwo muhari-ini wa mbere gutigirira ati mbeu njithi ni mathaitirwo ni manyitirirwo na njira igwete nitukumenya ati mbeu njithi guku bururi-ini ni makoretwo makihinyiririo mahimbirie kothi cia moko niguo makorwo hihi makimathira uboco wao muthenya na hatari mari kuria marigu ni ngwenda tunyitanire ndagika 2 tu na PS Julius Korir niguo akorwo agitwira itanya riake ria icera riri ni ririku na
Karibu sana hapa Bwana PS. Ningeomba uanze na majina na utuelezee kwa kinagaubaga hazima yako ya kutembea katika hii center ni nini? Asante sana. Mimi naitwa Julius Korir, Principal Secretary wa State Department wa Youth. Leo tuko hapa Bombolulu kutembelea Master Craftsmen ambao wanatusaidia kwa kufunza vijana kupata akili za ajira ambayo wanaweza kujiendelesha nazo. KIOP ni program ya serikali ambayo inafanyika kwenye county 17. Naona mvua inakunyeshea. County 17 Kenya, na mojawapo ni hapa Mombasa, nyingine ni Kwale, nyingine ni Kilifi, Nairobi, Kitui, Kiambu, pale Nakuru, Migori, Kisumu, Kisii na Nakuru, baadhi ya yale mengine. Na hii program inasaidia vijana wale wenye walimaliza class 8 ama form 4 na hawakupata nafasi ya kwenda kwenye vyuo ama kwenda kwenye training zingine. So hii program ina target na ndio tuko hapa leo. Hii program pia inatumia ile inaitwa apprenticeship. Hii ni ile unajifunza kutokana na mtu mwenye anajua. So you go to a master craftsman ambao wamekuwa certified by NITA, National Industrial Training Authority. Wakishapata hiyo kusajiliwa, then vijana ambao wanahitimu tunawapeleka kule wanapata masomo yao. So leo tangu COVID ianze ilibidi tusimamishe, lakini tunaona vijana wanaumia sana, ndio tukaona ni heri turudi tuangalie vile master craftsmen wanaweza kuresume kazi ya kufundisha vijana wetu, na pia tuhakikisha kwamba vijana watakuwa safe, ndio wasishikwe na hii ugonjwa. So leo tumefika hapa kwa huyu master craftsman ambaye anafundisha kwenye events management, na tumekagua na tumeona ya kwamba hako tayari. Ako na maji, ako na sanitizers, ameweka spacing kwa training vizuri vile inatakikana na Ministry of Health, na pia na kuna posters yenye ameweka ili wanafunzi waweze kuona wakati wako class. So hiyo ndio kitu yenye tunafanya wiki hii na wiki kesho. Tunatembelea all master craftsmen in the 17 counties tuhakikisha ya kwamba tunapoleta vijana waendelee kusoma watakuwa safe. Naam. Asante sana kwa kuongea nasi. Naambiwa wakati wetu wa kuwa hewani umeisha, lakini tutafuatilizia hapa baadaye. Naam, asante. Wangeci no waigua thirikari ni thiete na mbere na kuga ati ni kunyitirira mbeu njithi, ni kuigua kiuga ati ni matanyite gucokereria mathomo maya ma kothi cia moko kuri mbeu njithi, ona thengia wakorwo ati kuri na king'uki no ni mekurumirira mawatho na mitaratara iria igathikitwo ni thirikari ya kuhurana na king'uki giki gia COVID-19. Na kuma kaunti ino ya Mombasa mwena wa Gicũa-inĩ county 001, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, njokie mwaro kuri we wiko studio Wangeci wa Kariuki. Thegio Ndegwa wa Gathungu ni undu wa rugano ruu, na ni ngatho ni undu wa guthiaga no kahiuka Mombasa ng'ima, na ni undu wa gutukinyiria uhoro ucio na ndumiriri iyo Ngai akugitagire na thiage na mbere na gukuhotanira ona andiki aitu othe. Hau ni utugwikira ndurumo ya maundu ma matura-ini, ndurumeni matura-ini nginyagia rucio ngakwendera maundu mega. Itikia Jesu, itikia niwe watukwiriire, endaga andu no tigage kumakio ni undu ria andu marona gukira kiria Ngai arona. Theria ngoro yaku kuma na thiini, na irathimo cia Ngai itigakuma igugutura ikumaga thutha, na no tugutonga in Jesus name. Nginyagia rucio nitawangeshwa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua.